kuria Bishop akuhiriria haria na Bishops nigetha tuhoe family ukurathi wonero Mwathani Ngai we mutura muoyo we Ngai tha witu waririe na ukiuga ati uria wothe Ngai ukienda bururi uyu na thi no Ngai uguo niguo wikaga kiugo giaku Mwathani tha witu giatwariria muthenya wa umuthi Ngai tha witu gereria kibisho ati kuria gutari njira ni kugiaga njira Mwathani twanyiha muno kuneana family no ya Mungu itha witu mutumia wake na ciana ciake ati kuria gutari njira ni kumathondekera njira Mwathani mahe thayo munene muno maririkanie ati thino gukua no nginya tugakua na Mwathani ni utwiraga itha witu wa iguru ati ona tugiuka tutiae ona matuko wene we Ngai tha itukoragwo hithite ukamatara Jehova Ngai ni turenda kunyiha muno tukineana family ino yothe kuma mamu wao ona aria maramwitaga ithe witu mama oritwo ria yothe aretagwo ni family ino turenda kumira Ngai tha witu kuria gutari njira ni kuri njira ni thondekaga twaigua Mwathani tugikwira ithe witu muthenya wa umuthi ati ithe witu wa iguru muthenya wa umuthi ugatuika muthenya munene kuri family ino ciana ici Mwathani kuria na ucirathime Mwathani tikae kuona mathina kana inyamario turenda gucihoera Ngai ni iguthie nginya kuria baba wakirendire nitwahoya Ngai tha witu nawe uria utangimenyeka na uria Mwathani utaheanaguo ni mundu ucio niguo twahoya waikoroke uhe family ino Ngai ona kanitha Mwathani na thĩnjĩri Ngai aria Mwathani manatungata na muthũngũ Mwathani tha witu wa iguru mahe thayo Mwathani ona ndaũceci ĩno aratungataga ona Mwathani tha witu ya Thĩka neno aumĩte andũ acio othe atungatĩte othe ũromahe thayo turirikane Ngai na iririkana inene kũrĩa thĩnjĩri Ngai aitũ Mwathani ithe witũ nĩ tondũ nĩ twatugwo nĩ ũmwe tũhe thayo na ũtungata waku watũhe Ngai tondũ tũtingĩkũria kĩũria tondũ wathiĩ mũgũnda ithe witũ kĩrĩa ũngĩenda gũtua nĩ ũtuaga no nĩ ndahoya thayo ũrĩa ũtangĩmenyeka tũgĩe na thayo na mũciĩ ũgĩe na thayo ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra ithe witũ wa igũrũ atĩ mũciĩ ũyũ Ngai ndũgũthĩnĩka mũciĩ ũyũ ndũkũgĩa thayo ciana ici nĩ igũthoma na Mwathani nĩũgatuĩte ciana nene bũrũri ũyũ Mwathani ũkũmaririkana na mamu wao ona aciari ao Mwathani ũromaririkana nĩtwahoya tũnyihĩte mũno Jehova Ngai ũtwarĩrie twĩ kĩharo gĩkĩ na warie kiugo na tũrĩa tũrathimĩte twacokie ngatho twagwĩta Ngai warie na na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ etikaraga njotheririe thũmbĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene kĩa wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩa ahoya gĩtũũre na family ĩno ahoya kĩririkane ciana cia ndungata yaku ahoya kĩririkane mũtumia ũyũ ahoya kĩririkane andũ aya othe ao na kĩroho tũririkana ithuothe na kĩmũrathime rĩu ona tene na tene.